Aikari a kaunti ya Meru nĩmarahinyĩrĩrio kũgĩra kandi cia motungata ma bata wabici-inĩ cia Huduma gũtuĩka maikagia ihoya rĩa kandi icio no matigĩraga. Wabici-inĩ ici kũrĩ na ibandĩ, kandi cia Huduma, marũa ma ngari, kandi cia gũbatithio na cia ikuũ, ciothe 40,000 iria ene matagĩrĩte. And you know, for your child, you can't do anything without a birth certificate. So I'm asking our esteemed county residents, please come for your birth certificates. We as government have done our work. We have brought the service very near you. Please, the way you came and registered, come back and collect. Now, driving licenses. Where are these drivers? 1,000. You came haraka sana, tukakupatia huduma kwa haraka, tukaleta license within a day, you applied, you disappeared. 40,000 huduma number cards are lying in this center. Gukirio mwandiki mukaru ministry-inĩ ya motungata ma mũingĩ Mĩrĩ Kĩmonye ũrĩa wĩkinyĩtie mwena ũyũ kũnyabara tabarĩra itiganĩte cia thirikari agathingata mũingĩ kwĩyumĩria nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa ofici-inĩ icio. Kĩmonye aroiga kũhihinyana gwa kandi icio rĩu ibangĩtwo nao kũrĩa mũndũ oimĩte nĩguo kũnyihia wĩra rĩrĩa mũndũ agĩra. We have now organized them according to location, according to sublocation. We will be using the national government coordination mechanism to take them to the chiefs. But I would just like the wananchi to get that message, to come for their Huduma card numbers, they are ready. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩho Kĩmonye ahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ inyitanĩire na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũtwara motungata mamwe ta rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na mĩrimũ ya cancer nĩguo kũhe mũingĩ ndũmĩrĩri iria ũrabatara cia mũrimũ ũcio hakuhĩ naguo. There are many services now we have brought to the Huduma Center. For example, we have the National Cancer Institute. Now they have a desk here. Ndio tuhudumia wale watu wana hii ugonjwa ya saratani wanasumbuka sana. We give them the right information that they need. The registration of Huduma card number is still going. Then we have 5 end-to-end pension services. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.